Kiumia kĩhĩtũku wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ yahoire igoti rĩehererie maabitha atatũ a kambuni ya Geothermal Development thitango cia ungumania iria ciamang'etheire kumana na kwaga wĩra mũiganu, itua rĩrĩa kamĩtĩ ya EACC yareganire narĩo. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa monanĩtie gũkorwo ho kwa ndũgamano gatagatĩ ka wabici ici cierĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ Kenya Human Rights Commission na Transparency International Kenya rĩu nĩ imenereirie wabici ya thitango cia mũingĩ nĩ kũgeria gũteanĩria macira marakuruhania andũ megiritanĩtie na atongoria ũteti-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ikundi ici irekereirie yugĩte maya nĩ makinya ma kwagĩra kĩene mbara ya kũhũrana na ungumania na nĩ ũndũ ũngĩtũma mũingĩ wage kwĩhoka honge iria ciamũrĩtwo gũthingatithia kĩhoto. Ikundi ici ikĩendekithia kamĩtĩ ya EACC ĩheo mahinya ma gũthitanga nĩguo gũkinyanĩria ũiguano harĩ kũhũrana na ungumania, kũgathĩkwo mĩtaratara mĩrũmu itua-inĩ rĩa kana macira nĩ makinyanĩirie ikĩro iria cibataire nĩguo mahingũrĩrwo thitango. Mwena wa thitango ũkuithagio mũrigo cira ũngĩharagana nĩ kwaga gũthingatithia kĩhoto na gũkorwo na ũiguano gatagatĩ ka wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ na kamĩtĩ ya EACC nĩguo kũrigĩrĩria ngucanio na oho kũhũthia mĩhang'o ya ũthuthuria na kũhingũrĩrwo thitango kwa macira ma ungumania. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.